Nĩ kũgĩte ciũria nyingĩ mũno, andũ makoiga ũthamaki nĩ ũrathiĩ rũgũrũ, anga ũthamaki nĩ kĩĩ, angĩ makoria ũthamaki kana nĩ ũrutagwo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ ũgatwarwo rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo. Thayũ, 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 thayũ andũ aitũ. Ũyũ nĩ Karanja ũrĩa wanyu wa Mwangi. Mwithira andũ a mbarĩ ya Mũrũria. Haha nĩho tũcemanagia na nĩtwoigire andũ othe maga subscribe, ũka like, ũga share nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ na andũ aingĩ makoga kũgunĩka nĩ ũndũ wa ũgĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Academy, ndĩ Mwithira andũ wa mbarĩ ya Mũrũria na ndĩkĩrĩ mũihwa a ngũi kana aithi egeni a mbarĩ ya Mwenda. Gwitũ kĩhumo nĩ Mũrang'a Rwathia. Kũu ndĩra cia maithe maitũ irĩ, na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha tũgayane nawe ũũgĩ ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Karibu o rĩngĩ, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Gĩkũyũ Academy, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki. Nĩ kũgĩte ciũria nyingĩ mũno, andũ makoiga ũthamaki nĩ ũrathiĩ rũgũrũ, Anga ũthamaki nĩ kĩĩ? Angĩ makoria ũthamaki kana nĩ ũrutagwo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ ũgatwarwo rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Andũ makoria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũthamaki na angĩ makeana nginya ũhoro wa ũrathi wa Mũgo wa Kĩbirũ wĩgiĩ ũthamaki. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũmenye Gĩkũyũ kano kana Gĩkũyũ na ũgĩ wake Ũthamaki warĩ kĩĩ? Thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũgĩkũyũ akiuga nĩ mũthamaki aroiga nĩ mũthamaki atĩa? Na nĩgetha tũhote kũrirĩtia ũthamaki ũyũ na ũthamaki wa siasa, tondũ kũrĩ andũ maugaga mũthamaki wa bũrũri nĩguo nĩ mũthamaki, no tũrore setup ya mũgĩkũyũ yarĩ ĩrĩkũ? Na ũthamaki ũcio waheanagwo wa mũgĩkũyũ-rĩ, warĩ ũrĩkũ? Nĩgetha mũndũ akiuga ũhoro wa ũthamaki-rĩ, akamenyaga araria ũhoro wa ũthamaki na njĩra ĩhana atĩa. Eh, thĩinĩ wa gĩkũyũ andũ aitũ mothamaki nĩ maingĩ. Kwarĩ mũthamaki wa njama kana mũthamaki wa ita Na Waiyaki Wahinga arĩ mũthamaki wa kwarahũra ita, kana mũthamaki ũrĩa wathaga ita. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na mũthamaki wa kĩama, na mũthamaki wa kĩama rĩ, nĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩama, ona Gĩkũyũ nĩ tũrĩ na athamaki, kwenda gũtinda ngĩmagweta no mekuo, ta kĩama kĩama nĩ kĩrĩ athamaki. Na tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki thĩinĩ wa gũthamaka, gũtiarĩ ũhoro wa gũthamaka toguo tũrona gĩsiasa ũmũthĩ, tondũ Gĩkũyũ gĩtiathagwo nĩ mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ ũmwe Gĩkũyũ wanaga president, kehũthĩre kiugo kĩu, atĩ gatuĩka we nĩwe woiga, tondũ Gĩkũyũ gĩathagwo nĩ kĩama gĩa athuri. Na nĩ gwakĩarĩ athuri arĩa matĩĩkĩte kũringana na nyũmba yao na mũhĩrĩga wao na ũrĩa mokĩte matĩĩtwo nĩ ũndũ wa matua manatua, nĩ ũndũ wa ciĩko cianekwo ona nĩ maithe mao, gwakĩoneka thakame ĩno rĩ, nĩho ũthamaki ũgereire. No gũtiarĩ atĩ koigi ũterwo. Na Gĩkũyũ ona mĩgiro yategetũragwo nĩ kĩama gĩa athuri, Council of Elders, gũtegetũra kĩama, kwarahũra ita, gũbanga maũndũ ma mĩgiro, mĩgiro mĩgeni kana njano ng'eni gũcanwo, ciacanagwo nĩ kĩama gĩa athuri, nĩ athuri maiguanagĩra. Ona hĩndĩ athuri megũthiĩ kĩharo gũcira, tondũ menya Gĩkũyũ gũtiarĩ na, na, na tene Gĩkũyũ gũtiarĩ na ũhoro wa, wa, wa magoti, the High Court, Court of Appeal. Magoti marĩa marĩ Gĩkũyũ-inĩ tũgĩcirĩra mĩhaka na marĩa mangĩ marĩ ma athuri a kĩama. Nake mũthuri ũrĩa waikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩkũhana tarĩ we ũraheana mwerekera wa ũhoro ũrĩa ũgũthiĩ, na nĩ mũĩ ũhoro wa athamaki arĩa mũgwanja thĩinĩ wa cira wa athuri, a Mũtemakũmũ, a Wanaruona na arĩa angĩ. Karĩ ũhoro wa gũthamaka, tondũ rĩu nĩ ũgũkora mũthuri ũrarutwo Kĩambu agoka Mũrang'a, tondũ anacira cira ũhana ũcio wa mũhaka mũna na agĩcira wega akagĩrwo nĩ athuri, agoka aikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa gũthamaka tondũ nĩ atĩĩkĩte. Ririkana athuri a kĩama marĩ na ikĩro, na nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtiarĩ magoti, nĩ kũrĩ athuri mahanaga ta mahanĩte specialist a cira mũna. Okorwo nĩ cira wa ng'ombe mũhĩrĩga ũyũ na ũyũ, he mũthuri ũĩ ũhoro. Angorwo nĩ cira wa mĩgũnda, he mũthuri ũĩ ũhoro. Okorwo nĩ cira wa marika, he mũthuri ũĩ ũhoro. Okorwo nĩ macira ma maũndũ ma mĩciĩ, homicide, ta mũndũ ũragire mũndũ ũrĩa ũngĩ, harĩ athuri arĩa moĩ kwenjera kĩrĩra kĩu. Na tondũ gũtirĩ magoti, gũtirĩ njanji rĩ, nĩ athuri a kĩama matabanagia maũndũ macio. Ũguo mũndũ angĩhota kũrora ũthamaki wĩ ta mũndũ kĩũmbe, ndũngĩhota gũtarĩria ũthamaki wa Mũgĩkũyũ wĩ ta mũndũ kĩũmbe atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa Agĩkũyũ. Agĩkũyũ matiarĩ mũthamaki. Na ta rĩu ago na arathi warĩ o ũthamaki wao, acio nĩ athamaki. Atĩ na nake Chege wa Gĩbirũ nĩ arathĩte. Chege wa Kĩbirũ rĩ, arathaga ũhoro wa ũthamaki wa siasa ĩ, kana arathaga ũhoro wa ũthamaki wa ũgo, kana arathaga ũhoro wa ũthamaki wa arathi. To kũrĩ mũndũ ũroiga atĩ Chege wa Kĩbirũ akĩratha kiuga anga nĩ ũkamba ũthiĩ karia kaihĩ anga ũcoke wĩke atĩa. Rĩu mau mothe nĩ matũhũhũ. Mũgĩkũyũ ona hĩndĩ ya Chege wa Kĩbirũ arathaga gũtiarĩ ũhoro wa siasa, na mothamaki ma Mũgĩkũyũ gũtirĩ siasa, tondũ na mũthamaki ũrĩa tũraiga nĩ witũ ũyũ wĩho thaa ici rĩ, gĩsiasa rĩ, ti mũthamaki witũ, nĩ mũthamaki wa bũrũri wothe, wa ndũrĩrĩ ciothe. Anaikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ mũthamaki wa siasa. Gĩkũyũ kĩ maũndũ maingĩ mũno besides siasa, tondũ maũndũ maya ma ũndũire rĩ, maũndũ megiĩ magongona rĩ, nĩ maũndũ megiĩ ũthamaki. Na Uhuru wa Kenyatta ti mũgongoni, twĩna agongoni Gĩkũyũ. Uhuru wa Kenyatta ti mũthamaki wa kĩama. Na mau nĩmo marĩa mothamaki marĩa maragĩrĩrio nĩ Mũgo wa Kĩbirũ na arĩa angĩ. So ndũngĩhota kũ narrow down wambĩrĩrie gũtũhe ũhoro wa siasa tarĩ ũthamaki wa Gĩkũyũ. Ĩĩ, siasa ciarehwo nĩ mũthũngũ, democracy yarehwo nĩ mũthũngũ, the social status ĩrĩa tũikarĩte ũmũthĩ nĩ kũringana na western civilization. Ndũngĩhota kuga atĩ nĩ ũgĩkũyũ atĩ ũkaheanaga ũhoro wa Uhuru kana hihi president ũrĩa wĩho tarĩ ta mũthamaki wa Agĩkũyũ na ũgatua gũtirĩ mũthamaki ũngĩ. Ĩhĩ, nĩ mũthamaki wa Agĩkũyũ nĩguo, no nĩ mũthamaki wa Agĩkũyũ gĩsiasa, gĩsiasa nĩwe wĩna mũthĩgi wa gĩsiasa. No rĩu tondũ tũraria ũhoro wa ũndũire witũ rĩ, siasa ndĩkoragwo ĩ part ya ũndũire witũ. Ikĩro ciĩkuo na nĩ ngĩre, matĩna mekuo na meho, makinya ma ũthuri meho. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki, tũtingĩaria ũhoro wa ũthamaki tũtukanie ũndũire witũ na siasa atĩ itwarane. Ĩhĩ, ta rĩu mũndũ wothe wĩna ũgo, rĩu tuge ũhoro wa ũragũri, nĩ mũthamaki. Na mũririkane mwana wothe wa kahĩĩ mũgĩkũyũ nĩ aigagĩrwo ngemi ya ũthamaki. Ũguo gwakwa nĩ niĩ mũthamaki, we gwaku mũthuri ũyũ wĩ mũthamaki. Gũtirĩ mwana wa kahĩĩ ũtaigĩrwo rũkemi rwa ũthamaki, ona wa kairĩtu nĩ ũigĩrwo rwa ũthamaki nĩgetha athamake arĩ na kĩgongona gĩake. Gũthamaka nĩ kuga wĩna roles iria ũrathaka kana iria ũra play kana iria ũrahingia gwaku. No ndũngĩkinya handũ tũhananie ũthamaki wa Mũgĩkũyũ na ũthamaki wa siasa. Na hau nĩho andũ aitũ marora mũno. Makoria mũthamaki nũ, ũthamaki ũkũrora kũ, ũthamaki umĩte kũ, wathiĩ kũ, wa siasa ti wa ũndũire witũ. Tũtirĩ na ũhoro wa tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe tũrĩ ta Agĩkũyũ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa gĩsiasa. Andũ no maheane mwerekera na mwerekera ũcio rĩ ũgũkorwo wĩ mwerekera wa ũthamaki wa gĩsiasa. Ĩ naguo athamaki aya a ũndũire witũ? Ririkana Gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ magoti na gũtiarĩ thigari kana njeci. Ũguo tũkiuga ũhoro wa mũthamaki wa ita kana wa njama ya ita, ũcio nĩ mũthamaki wa kwarahũra ita. Nĩ arĩũka orio na aheane na oige nĩguo rĩu nĩtũkwarahũra njama itũ tondũ andũ aya nĩ mokire mũno. Ũmũthĩ ũyũ twĩna borithi, twĩna njeci, twĩna majaji. Ũguo mũndũ akĩaria akamenyaga ararĩria ha. Ũmũthĩ Gĩkũyũ gĩtiarahũraga ita tondũ siasa na social status kana social strata ya bũrũri ũyũ nĩ yoete mwerekera ũngĩ. Na nĩkĩo tũroigire mandagĩtarĩ maitũ matonywo thĩinĩ wa rũirigo ruogo nĩgetha ndagĩtarĩ akamenya nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ egũkwĩra ũthiĩ ũgekwo surgery India, akwĩra nĩ mirioni 3, na gatagatĩ ka mirioni icio ithatũ ĩmwe nĩ yake, akamenyaga ũguo areka nĩ mũgiro. Ũguo ndagĩtarĩ arĩa mekuo, tondũ mandagĩtarĩ marĩa mekuo mararũgamĩrĩra ithenya rĩa ago arĩa matũire kuo, arĩa marĩ ogĩ a mĩtĩ, arĩa marĩ ogĩ a ndawa, mĩthaiga. Ũmũthĩ marathiĩ thukuru haha university ya Nairobi na university ĩrĩa ingĩ. Mũndũ ũcio waima kũu Mũgĩkũyũ twambe tũrĩre gaitũ rĩ, e rũirigo-inĩ, e rũirigo-inĩ ruogo. Nĩgetha agĩka ũrĩa areka rĩ, akamenyaga atĩ ndĩ thĩinĩ wa rũirigo. He mũndũ wetagwo Imhotep kũrĩa Egypt. Na Imhotep augaga mĩhĩtwa ĩrĩa ĩkũnyuo kana mumo ũrĩa ũkũnyuo nĩ mandagĩtarĩ make nĩ mũndũ ũrĩa wothe woka eta mũrwaru harĩ we, ũkamba ũkamũhe rĩtwa. Maũndũ maya nĩ marĩtio nĩ kanitha. Ũkamba ũkamũhe rĩtwa, rĩtwa rĩrĩa ũkũmũhe angorwo nĩ mũtumia wa rika rĩa nyũkwa ũkamwĩta mami. Ũkona thĩinĩ wa diagnosis yaku, thĩinĩ wa ndawa, mĩhere ya ndawa yaku ũrahe mami wanyu. Wamba waũni mũtumia ũcio ndũmũĩ, no tondũ wa rika rĩa mamu wanyu rĩ, ũkamũtua na mamu wanyu. Guoka mũirĩtu wa rika rĩa mwana waku ũkamwĩta your daughter. Ũrĩa ũngĩka your daughter ũgeka mwana ũcio. Guoka mũndũ wa rika rĩa your sister ũkamwĩta your sister. Guoka kahĩĩ ka rika rĩa kahĩĩ gaku, okorwo nĩ thoguo ũciarĩte ũkamwĩta baba. Okorwo nĩ your son, it is my son, ndĩrathondeka my son. Mwĩhĩtwa ũcio ũkamba ũgakũhe rũirigo. Rũirigo rũu nĩ rũrwagu. Angorwo wĩ wakiri, wathiĩ gũtwara mũndũ igoti-inĩ kana kũ represent mũndũ igoti-inĩ, ũkamũhe rĩtwa. Okorwo nĩ mũtumia wa rika rĩa mami wanyu ũkamwĩta maitũ, wathiĩ kũ represent maitũ cira-inĩ. Mawakiri mothe matonyio thĩinĩ wa rũirigo rwa Mũgĩkũyũ, tondũ hau nĩho tũrĩ. Mũndũ ũcio akĩnyua muma kana akĩhĩta thukuru, agoka gũkũ akehĩta na ngoima, nĩgetha agĩthiĩ kũruta wĩra, akaruta wĩra wĩna ũma. Tondũ mũndũ agĩaga cira ethaga wakiri, mũndũ arwara ethaga ndagĩtarĩ na nurse. Andũ acio othe matonyire wa rũirigo rwa Mũgĩkũyũ na manyuithio muma na mĩhĩtwa ĩrĩa yegemaine na rũirigo rwa mĩgiro ĩrĩa ĩkuo Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ wona twaga gwĩka ũguo, tũgũkorwo na ciana njũgĩ, mwana agathoma, agathiĩ thukuru njega, akagĩa A, agathiĩ agatuĩka ndagĩtarĩ, no ndarĩ thĩinĩ wa rũirigo. Ũguo we agĩkuona we arona mbia handũ one nyina, agĩkuona we arona mbeca handũ one mwarĩ wa nyina. Rĩu ona ũtegũbatarĩte gũthiĩ India, agagũtũma India tondũ hena kĩndũ ekũgĩa. Ũtegũbatarĩte kũheo ndawa ici, agakũhe ndawa ici nĩgetha agĩe kĩna, tondũ ndarĩ thĩinĩ wa rũirigo. Andũ othe mangĩtonya thĩinĩ wa rũirigo rwa Mũgĩkũyũ, marutwo na matonywo mĩgiro, mabe marutwo rũgano rũrũ rũnene rũheanĩtwo mĩaka mĩingĩ, matonywo mĩgiro ya Mũgĩkũyũ na monererio atĩ harĩa makinyĩte na harĩa megũthiĩ hena bata mũno, tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ndũrĩ wa mwena ũmwe ta banga, ti ũhoro wa mbia, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrutĩra andũ wĩra. Na ũguo nĩguo Imhotep aheaga arutwo ake kĩrĩra kĩgiĩ ndawa, atĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ no akũnine kana ũtũre, tondũ angĩkũhe ndawa iria itarĩ cio nĩ ũgũthira. Na nĩ ũĩ ũrĩa angĩka nyina ageka mũtumia wothe wa rika rĩa nyina, ũrĩa angĩka brother yake ageka mũndũ wothe wa rika rĩa mũrũ wa nyina, ũrĩa angĩka mwana wake ageka mũndũ wothe wa rika rĩa mwana wake, ũrĩa angĩka mama we ageka mũndũ wothe wa rika rĩa mama wao. Tũtonyie andũ aya thĩinĩ wa rũirigo nĩgetha ũthamaki ũyũ wĩragwo na ũthamaki ũyũ wa Mũgĩkũyũ wacoka Gĩkũyũ ndũkanoima. Okorwo nĩ ago tũgĩago mararia ũhoro wa ma, okorwo nĩ atonyi maratonya ũhoro wa ma matarĩ na ũndũ mekwenda. O ta ũrĩa ũngĩhana kĩrĩra kwanyu, ndũngĩte andũ, ndũngĩhenia andũ, ũkũmatonyia thĩinĩ wa rũirigo rwa kĩrĩra kĩrĩa gĩkaru, kĩrĩra kĩrĩa kĩama. Ũguo ngwenda kũgweta kaũndũ njuge ũhoro wa ũthamaki wa Mũgĩkũyũ ti ũhoro wa ũthamaki wa siasa. Mũndũ wothe mũciare Mũgĩkũyũ kahĩĩ kaugĩrwo ngemi ithano, na gatagatĩ ka ngemi icio nĩ harĩ rũkemi rwa ũthamaki. Kairĩtu gothe gaciare thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kaigagĩrwo ngemi inya, na gatagatĩ ka ngemi icio inya nĩ harĩ rũkemi rwa ũthamaki. Ũguo o mũndũ wothe nĩ mũthamaki. Ngai agakũrathima ũgathamaka gwaku, ũgathamaka mũhĩrĩga-inĩ, nyũmba yanyu. Ngai akuongerera kĩrathimo gĩake na njata yaku, ũgathamakĩra bũrũri wothe, kana nĩ gĩsiasa, kana nĩ kĩama-inĩ, kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũragũri, kana nĩ ũgo ũngĩ o wothe, tondũ twaugire ũgo nĩ ũgĩ. Ta rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ garage ũgatwarĩra makanika, ũkerwo makanika ũyũ nĩwe mwega mũno gũkũ, okorwo nĩ ngari yaku ĩna thĩna wa waya, ũkaigua mũndũ ũyũ nĩwe wĩ mbere mũno wiring, ũcio nĩ ũthamaki wake, hau nĩho athamakagĩra. Naguo nĩ ũgũthamakĩra wega, tondũ e rũirigo-inĩ rwa mĩgiro. Ndũkarĩe kĩndũ kĩene, ndũkende gwĩka mũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo we. Okorwo nĩ ũturi, na nĩguo ũcio ngwaragia ũhoro waguo, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo mũturi. Ũgĩ ũyũ rĩ, andũ othe maconywo thĩinĩ wa rũirigo, ũthamaki wa Gĩkũyũ ũcoke, tondũ ũthamaki wa Mũgĩkũyũ ti ũthamaki wa siasa. Ũthamaki wa siasa nĩ Ngai agakuongerera, tondũ bũrũri ũyũ tũtirĩ Agĩkũyũ atheri, bũrũri ũyũ wĩna nginya ndũrĩrĩ, wĩna andũ a rũrĩrĩ ithuĩ, na wĩna ndũrĩrĩ. Ngai akwambatĩria wathamakĩra rũrĩrĩ wega, ũgathamakĩra nginya ndũrĩrĩ gĩsiasa. Ngwĩciria ndatheria hau ũhoro wĩgiĩ ũthamaki na ũrathi wa Mũgo wa Kĩbirũ. Ũkĩratha ũhoro wa ũthamaki, ngwenda mũthiĩ mwenjere, tondũ nĩ mũĩ Mũgo wa Kĩbirũ ndarathaga ũhoro wa ũthamaki wa siasa, ona gũtakĩrĩ siasa. Andũ matige kwandĩka njano ciao na andũ matige kũgucia ũhoro ũtarĩ kuo. Ũthamaki ũrĩa waragĩrĩirwo nĩ Mũgo wa Kĩbirũ nĩ ũthamaki wa ũndũire witũ, atĩ naguo rĩrĩa ũndũire witũ ũgacoka ndũkoima. Na arĩa megwĩkĩra ũira ciugo ici ndĩraria, kĩrĩra gĩkĩ nĩ gĩcoku, nĩ kĩambĩtie gũcoka thĩinĩ wa andũ, nĩ kĩambĩtie gũcoka thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, na andũ, na kĩrĩra gĩkĩ gĩtirĩ hĩndĩ gĩkoima rĩngĩ. Gĩgũcoka tũgĩkĩre thĩinĩ wa hengere cia ngoro. Gĩkũyũ kiugaga atĩ ũhoro naguo wĩkĩragwo thĩinĩ wa hengere cia ngoro. Ona ũtangĩandĩka ibuku, ũndũ mũthũngũ andĩkagĩrwo ibuku nĩgetha ndakanariganĩrwo, tondũ nĩ mũndũ wa kũriganĩrwo. Twekĩra ũhoro ũyũ thĩinĩ wa hengere citũ cia ngoro, tũkue ũndũ ũyũ tũhe ciana citũ, tũgĩkinya mwaka mĩaka 50 ĩroka, tũkoragwo na ciana ciĩyũĩ, ciũĩ ũndũire witũ na bata wacio. Ũguo Kiugo kĩu ũthamaki andũ matige kuonaga tarĩ president. President nĩ mũthamaki wa gĩsiasa, no ti mũthamaki wa njama, ti mũthamaki wa kĩama. Tondũ no ũkorwo wĩ president no ndũkĩrĩ mũthamaki ningĩ wa kĩama. Woka kĩama-inĩ ũgaikara thĩ. Ũguo ndĩrenda tũrore ũndũ ũcio na njĩra njariĩ yegemaine na ũndũire witũ ĩtarĩ na ũhoro wa siasa. Ũguo kũria kana ũthamaki nĩ ũkuma gũkũ kana nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kana nĩ ũkuma gũkũ kana nĩ ũgũthiĩ kũrĩa, ũthamaki wa gĩsiasa Mũgĩkũyũ ndaragia ũhoro waguo. Na aragia ũhoro waguo rĩrĩa ararĩrĩra gake. No ũma nĩ atĩ mothamaki marĩa mothe manarĩrĩrio nĩ Mũgĩkũyũ ti ũthamaki wa gĩsiasa. Ngĩrĩkia, ona angĩgĩkorwo hihi ũthamaki wa gĩsiasa nĩguo tũreta ũthamaki rĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ na andũ erĩ matarĩ Agĩkũyũ rĩ, kũu nĩ kuga twende kana tũtiende, ũthamaki nĩ weherera Mũgĩkũyũ wathiĩ kũrĩ andũ angĩ. No tuge rĩu Gĩkũyũ gũtirĩ athamaki? Kĩrĩa Gĩkũyũ gĩkwaga nĩ mũthamaki wa gĩsiasa ũratha bũrũri wothe. No no gũkũgĩa athamaki gũkũ Gĩkũyũ arĩa marĩaragia na magatũhe mwerekera na magatwĩra ũũ, no harĩa igũrũ ona hangĩaga Mũgĩkũyũ rĩ, ũthamaki thĩinĩ wa Gĩkũyũ ndweherete. Ũguo mũndũ ndagatinde akiuga nĩ ũthamaki ũroima Gĩkũyũ, nĩ ũthamaki wa gĩsiasa ũroima Gĩkũyũ ũthiĩ kũngĩ, no ti ũthamaki wa ũndũire witũ. Ti athamaki arĩa megemaine na ũndũire witũ. Thayũ thayũ, ngwĩhoka hau nĩndatheria wega na nĩ thayũ. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo.